Muthikiriria ngatheti ya The Standard uhoro uria uhetwo rito karatathi-ini ka mbere ni uhoro wa kieha wa bara ya kuria bururi-ini wa Russia. Hena bica ya Mukenya uretwo Mburu araoragiirwo kuria bururi-ini wa Russia kwao ni kuria itura-ini ria Rwaka na family yake aria maragikinyiirwo ni uhoro wa uria ithe wao aroragirwo. Hari na bica ya muthuri uyu arario na miaka 39 tu na agithiete kuria bururi-ini wa Russia erirwo wira wa utereba no mwisho thutha wa gukihenererio agikiingira mbuto-ini ya mbirarũ na ndari no menyo tondu abundithirio wira kunyita mushinga na guthie bara-ini thiku ithatu agitumwo haria bara ecacĩire na ni umwe wa Akenya ingi aria mari kuu na ni undu wa kieha kuona ni ararikirie gukorwo oragitwo. Ngatheti ino ni roiga kuri na mutego wa gikuo ukoretwo utegeirwo family cia andu aria thĩni tondu ithe wa family imwe kuria mwena wa Rwaka arari ndereba wa matatu ni ahenereirio ati athii kuheo wira mwega muno kuria bururi-ini wa Russia, wira wa utereba ona hihi wira ungi wa moko ta wira wa guthambia, no ni acokire kuingirio mutego-ini na ni aracokire gutwarwo bara-ini na arakorwo agikua. Ngatheti ino eroiga uhoro wa gikuo giake ni uhithuritie uria family cia andu aria athĩni muno guku gitaru-ini kia Afrika makoretwo makihenererio na magatwarwo bara-ini na gucoka kuragwo kuo ni thirikari ya Moscow kuria bururi-ini wa Russia, na ni riu ritana rirorio kuri thirikari cia mabururi maya ikorwo ikiarahuka na kugitira raia mabururi mao matige gukorwo magiikio giturenge-ini. Karatathi ka mbere, karatathi ga kana na karatathi ga gatano ka ngatheti ino ya The Standard ni hohoro uyu tamburukitio. Ugithie karatathi-ini ga kana ni ugukora ciana inya cia mundurume uyu kuma kuria Rwaka uretwo Martin Macharia wa Mburu kwao kuria maikaraga. Ngatheti ino iroiga mwanake wake uria mukuru uretwo James Mutonga ni wa miaka 17 na hindi iria ithe wao akorirwo akiumagara guthie kuria bururi-ini wa Russia ni akorirwo akiariria muriu wake ucio gwitwo Mutonga akimwira we uthie na mbere kuiga thayu gatagati-ini karia muciaraniirwo na ndugathondeke rumena ndukagie maituguo gitira no menyerere ciana icio nini muciaraniirwo niwe ndatigira mucii na ni ndoimagara. Nicio ciugo cia muthia cia Martin akiumagara guthie kuria bururi-ini wa Russia. Family yake ndirahota gukorwo igitaukirwo uria bara iri mairo nyingi kuma guku gwitu Kenya iracokire gukua ithe wao uria wathiete kumethera muturire mwega. Kamwana gaka gake gegwitwo Mutonga riu niko gagitigiirwo mami wao na ciana icio ingi ithatu, umwe wa miaka 15, ungi wa miaka 7 na ungi wa miaka 4. Gakiaria karoiga kari na ihoru ringi muno ni undu wa gikuo gia ithe, gakaigua gatingihota gutariria ruo ruria mari na ruo ati matikona baba wao ringi. Muthuri uyu ugwitwo Mburu kana Martin Macharia wa Mburu ni umwe wa Kenya ingi aria marerikana ni makihenereirio ni andu aria makoretwo magiuka guku bururi-ini witu wa Kenya makiranagira mawira mabururi-ini ma nanja. Towe tu kuri na angi marerikana ni makoretwo magurariirio bara-ini. Ni ndakorwo na muthuri kana mutumia wa mwanake uretwo Macharia, ndimwite mwanake tondu miaka 39 no miaka minini muno na ni maragitariria magakiuga magithirio kuria gwibundithio bara-ini kwa ihinda eritwa guthie gubundithio utereba no mwisho agikihenererio na ni arakiuragirwo. Ni ndeto cia kieha na thirikari ya Kenya thietio na mbere gukira ndirira heana mwerekera. Mamawe wa mundu gwitwo Macharia uretwo Joyfrey Gicuhi onake ni aroria thirikari igerie guteithiriria kurehe mwiri wa mwendwa wao niguo akorwo akihurukio ona gwithie na mbere gugietha kihoto giake. Ona tatawe uretwo Lois Waithera onake no ariti haha akaiga kiria riu kiramatanga ngoro ni kuona ni aragikuire na arakwirire bururi-ini wa kuraya na matiwe agacoka. Karatathi ga gatano to guku Kenya ona mabururi-ini mangi guku gitaru-ini kia Afrika kuri na raia akuo makoretwo mahenereirio na magatwarwo bara-ini kuria bururi-ini wa Russia. O kiumia kiu kirathirire tu
ari na minister omwe kuria bururi-ini kana mubuge omwe kuria bururi-ini wa South Africa urakorirwo agitiga wira arerikana ni oire mbeu njithi 17 na magithie bara-ini kuria bururi-ini wa Ukraine no mararwira thirikari ya Russia aretwo Duduzile Zuma ni wakia magitagwo MK na ni umwe wa andu aria magitwarire raia kuu bara-ini na thutha wa guking'etherwo ni ciuria ni rakorirwo agitiga wira hihi guku gwitu ri no koya wigiririki ni nda Shesheni hakuhe nawe.